Goko nĩ gwĩkwo podcast na ni wanyu Kimzi. Mabatha agathoreka nĩmetĩkĩrio kũhikania. Kwĩna kisa kĩrahapenia gĩa batha ũmwe na mũronire akwĩrĩire nyũmba cia gendi kana lodging ena mũhiki. Na mũhiki ũcio magĩrĩria kũmũtwara thibitarĩ, tũrahuania tarĩ gũfaint kũringana na ũhoro ũrĩa ũrakinyĩra andũ. Mamũtwara thibitarĩ atuĩka namba ĩmwe. Mabatha nĩmetĩkĩrio kũhikania tondũ no andũ ni andrume, yani ni athuri ta athuri arĩa angĩ. Nimanyitagwo nĩ nyeges ta athuri arĩa angĩ. Ona dry spell ta athuri arĩa angĩ. Mona mũhiki akĩhetũka na miniskirt, mona mũhiki akĩhetũka na tũkuo tũmũnyitĩte, no athuri arĩa angĩ nĩmakoragwo na roho ũrĩa wake wa kwenda na gũtamani. Kanitha-inĩ mona hiki athaka nĩmakoragwo na roho ũrĩa wa gũtamani tondũ nĩ athuri ta athuri arĩa angĩ. Na mwaiguire mũhunjia ũcio kana batha ũcio mathiĩte ũtukũ wa Friday, ĩyo kũngĩkaroka rũcinĩ akĩrokio thibitarĩ. Koguo angĩehirie Friday na Sunday arĩ harĩa kĩgongona-inĩ, na noyo ũyũ oka athiĩ kĩgongona-inĩ kũhoera andũ. Niĩ nĩ njũĩ batha ũmwe kũndũ kũna na kwa na mũtumia fulani na thiaga broti ĩyo na ngari. Nĩ ndĩmũĩ no ndikũmũtengũra gĩikaro-inĩ gĩkĩ, reke tũcikauma nene. Na ũhoro ũyũ nĩ ũramakiria andũ aingĩ, na andũ mareyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ batha ũyũ arahurũkire mathi na mũhiki kũrĩa nyũmba cia gendi? Namba ĩmwe, matter of the fact is kwĩ kotigwo poison or as poison nĩ mũhiki ũyũ. Hena ũndũ ũngĩ ũmwe ũrahapenire kũrĩa. Mũndũ wa kawaida kana we mũthuri kawaida na mũgĩthi kuonana na mũhiki kĩmwĩrĩ kawaida, ndũngĩaffectwo kana ndũngĩhurũka atĩ nĩ kuonana kĩmwĩrĩ na mũhiki fulani na mũhiki unless wĩna thĩna wa mwĩrĩ na wathi kũrĩa wĩna thĩna wa mwĩrĩ. Ũndũ ũrĩa niĩ na meciria makwa ndĩrona mararũngĩrĩire kana maracũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa batha ũyũ, namba ĩmwe nĩ ahũthĩrire hingo mangĩkorwo na mũirĩtu ũcio nĩ ahũthĩrĩte ndawa cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya, getha magĩthiĩ kuona nake ahote kũhinyia wĩra o wega biũ. Ahũthĩra ndawa icio nĩ tuge rĩngĩ nĩ ahũthĩrire kiasi kĩnene. No tare ndawa ici nĩ cirehaga excitement thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, cigatũma ngoro ĩhũre na hinya mũingĩ mũno, na nĩ ciongagĩrĩra blood pressure. Blood pressure ĩgathiĩ igũrũ mũno tondũ nĩ ta wanyua energy drink. Wanyua energy drink nĩ yongagĩrĩra blood pressure thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, na hingo ũkaigua ngoro ĩkĩhũra na ihenya rĩingĩ mũno, no kaigua thakame ĩgĩteng'era mũno. Na kwĩna andũ manyuaga energy drink no kwana mũndũ ũcio nĩ arasweat. Rĩu batha ũyũ niĩ na mawoni makwa nĩ kũnyua anyuĩre ndawa icio cia kuongerera mwĩrĩ hinya. Na nĩ tuge acinyua anyuire rĩngĩ ndawa nyingĩ tondũ rĩngĩ endaga gũprove he mũhiki ũyũ ena hinya oma ta Samson. No ngoria atĩrĩrĩ, aya mabatha nĩ andũ na nĩ athuri ta arĩa angĩ. Nĩkĩ kanitha wa Gatoreki ũtagĩrĩirwo, nĩkĩ kanitha wa Gatoreki ũtaugĩte kana nĩkĩ mugaga matikahikanie? Na nĩ andũ ta andũ arĩa angĩ, na no kwĩhia no must mangĩkĩhia tondũ mwĩrĩ wao ũra function ta andũ arĩa angĩ. Kwĩko nĩ nyeges nĩ kawaida o ta andũ arĩa angĩ, na nĩ moĩ no marehia. Kwa niĩ na mawoni makwa kanitha ya Gatoreki nĩ agĩrĩirwo gũka ĩikare thĩ ĩcire yuge mabatha aya magĩrĩirwo kũhika, ona masista mahikio, ona okorwo mabatha aya mekũhikia masisters mahikanie marĩ o ene, tondũ kwĩhia no nginya marehia. No tare rĩu kwĩko ũyũ nĩ batha ũmwe amenyekana ningĩ mũno mekaga maũndũ maya na mathiaga harĩa kĩgongona-inĩ. Koguo mathiaga kĩgongona-inĩ marĩ andũ athahu mũno. Mũndũ ũroka kĩgongona-inĩ na nĩ arakomete na mũhiki, na mũhiki ena maroho marĩa enamo,
mundu ni oka hare kanitha-ini kigongona-ini agoka agakuigira guoko nengi mwingi uria akomete nake ringi arutaga wira wake kwiendia kimwiri koguo watwa kana gaku gakairitu kwahoerwo ni father tocio na maroho maria ena muthiini wake ugakora ni transfer roho uria wairitu uria akomete nao kwi mwana uyu waku kana maroho macio aga transfer kuri we mwene. So it's high time kenda wagathoreke unyitane na uge enough is enough. Aya andu metekirio kuhikania na maga gwetikirio kuhikania no mariumaga na nja na nas metekirio na aya angi metagwo atia tinas aya angi atumia metagwo sisters metekirio kuhika onao tondu ni njui kwa ma sisters onao guti sister aria anyitwo na mundurume no ni njui ni mahuthagira tutoi tutu twendagio twa andu kuonana kimwiri ni kuhuthaire ni kuri sisters marele o monana kimwiri o enyewe na tondu matinda gwicambithia na guku njai maida meke maundu macio hitho-ini ugakora ni meka no mayo horo ni atiriri aya andu ni andu tari angi no kwina onoko jina mafathers na tondu mundu ndenda kuona na guku nja agithii na hiki kana ena hiki fulani mundu ucio akamwatiriri to mwini ni umugira muno akamwa kunyonga. And that's the matter of the fact. No kwa ningi muno manyongaga no kare aya sisters ningi muno mauthagira tutoi tutu tokuyona kimwe na tu. So it's high time and now athori kuikara thi na wetikirie andu aya kuikania ni wanyu Kim Kimzi gewa matu-ini amurathime. Thank you.